Andũ aya metuĩte ciongo nyũmũ na ithuĩ tũgwĩtua ciongo nyũmũ. Nĩ ndũgamano ĩrĩa yumĩrire mwena wa Dandora kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa akui a matatũ cia muingi kuga cigana nĩ cigana na kũrũrũngana icukĩro-inĩ ciothe cia Ukuui mwena wa Dandora. Ene ngari cia Ukuui makiuga nĩ makinyĩte mũico kuumana na mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha a borithi mwena ũyũ nĩgetha maheo mahaki. Kĩroko andũ amaroria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ marĩagwo igana nĩ mũthigari-rĩ, rĩakinya ithaa rĩngĩ athiĩ gũkua handũ ũguo arerwo atĩ ngari ĩkarĩagwo 3,000. Nitolewa para kwa stage la Oda na nikaandikiwa karatasi nikaambiwa nimefunga barabara na nikamuuliza sasa ananifunga barabara niko hapa. Wao wamenishika kaniambia hawezi ongea na mimi. Leo gũtuĩkĩte Dandora nginya AP nĩ ĩrũgamagia ngari ta traffic na ĩgetia mbeca. Nĩ gwĩkĩrirwo cartel na kamũrandi o ngari no nginya ĩrute mbeca iria ĩrutaga na ya kũruta ndereba na ikanga nĩo makoragwo thĩna-inĩ. Mũgomo ũyũ ũkĩhotomia Ukuui na harĩa Makiri marathii mekũrire matarĩ na wĩki tiga gũthiĩ magũrũ mawĩra-inĩ mao. Kwa siku ya leo nimepata shida juu nimekosa gari ya kwenda sokoni Korogocho, alafu nirudi nimeenda na mguu na nimerudi na mguu. Tari nĩ nyuma thiĩ wĩra ngara na hũthagĩra ndati no ndakinya stage ndakora gũtirĩ ngari ndacoka nyũmba tondũ ndũngĩhota kuma gũkũ Dandora thiĩ nginya ngara magũrũ tondũ nduthi ĩrĩa ngĩgũtwara ĩrakũrĩhia ciringi 300 wĩna mũtumia na wĩna ciana. No ona kwĩna makaya maya mothe ti andũ othe megũkayaga amu kũrĩ akui a nduthi ũyũ uma mũthenya mũrathime makiuga kũrĩo kahũa kauma keru. Kamũko nĩ keru ko kahũa tĩ ikuhenania ko nĩ keru nĩ maikare biũ magomete oro gũtũrute wĩra. OCS wa Dandora Asmil Asman agĩkinyĩire arĩ na muoroto wa kũhoreria ene ũndũ ũmwe na aruti a wĩra ngari cia Ukuui wa muingi arĩa mauma na morũrũ maingĩ. Fanyeni hivi, nyinyi ingieni kazi, chapeni kazi, wacheni Monday, tutakuwa na mkutano, tutamaliza hii maneno, sawa? Tunataka tear gas. No kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ Ukuui ũrathiĩ na mbere na maabitha a borithi nĩo maragacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Andũ-inĩ a Kameme TV kuuma mwena wa Dandora mũciĩ mũnene wa Nairobi tagwo Jenga Wambui.